Namba ya andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa mpox nĩ ongererekete kuma andũ 2 nginyagia 3 thutha wa mũndũ ũngĩ ũmwe kuonekana na mũrimũ ũyũ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ Amoth, ũrĩa ũrekereirie ndũmĩrĩri ĩnĩ mũrwaru ũyũ ũkoretwo thabarĩ-inĩ bũrũri-inĩ wa Uganda, na kwa ihinda rĩno arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani kũrĩa aigĩtwo keheri-inĩ thibitarĩ-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi. Kuonekana kwa mũrwaru ũyũ gũkinyirie namba ya arwaru mũrimũ ũyũ nginyagia andũ 3 thutha wa andũ angĩ 2 kuonekana na mũrimũ ũyũ kaunti-inĩ cia Taita Taveta na Busia. Kũringana na Amoth, gũkinyanĩria na rĩu andũ 89 nĩo matabanĩirio ithimi, kũrĩa andũ 79 mathimĩtwo na kuonekana matirĩ na mũrimũ ũcio, gũkũ angĩ 7 magĩthiĩ na mbere na gũthũrimwo makĩria. Ndagĩtarĩ Amoth ongereire kuga atĩ gũkinyanĩria na rĩu makĩria ma andũ 582 nĩ mathũrimĩtwo mĩhaka-inĩ ya bũrũri nĩguo kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ gũtherema. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.